Aikari a Mũtomo arĩa maneanire mĩgũnda yao kũrĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda ĩndĩ mũtaratara ũcio ũgĩcoka gũteyanĩrio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya NLC ya gũtuithania ndũgamano cia mĩgũnda. Rĩu nĩ macokete igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko makĩregana na itua rĩu. Nĩ mathire igoti-inĩ na igoti nĩ rĩambĩte kũrũgamia mĩhang'o ya ũrĩhi wa andũ arĩa metĩkĩrire mĩgũnda yao kũneana, na nĩ tũcoketie appeal thĩinĩ wa igoti rĩu, na appeal nĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩcira nĩgetha ithuĩ na ithuĩ kĩhoto gitũ, tondũ itua rĩrĩa rĩatuirwo igoti-inĩ rĩatuirwo tũtarĩ kuo. Makĩaria marĩ itũra-inĩ rĩa Mũtomo hĩndĩ ya mahoya ma gũthaithanĩrĩra yunivasĩtĩ ĩyo kumana na moritũ marĩa mamĩgũmĩire ma aikari amwe kũmĩbinga, maugĩte nginyagia rĩu nĩ yanjĩtie gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩu. Twĩna wĩira atĩ kwĩna andũ mabingaga yunivasĩtĩ na mena manyũmba makĩte na nĩ marakomborithia. Kũu mũcemanio wa ũmũthĩ ona twĩnao gũkũ nĩ mokĩte gũtũ support, kũrĩ angĩ mehĩtĩte affidavit nĩ ũndũ wa kuona wega wa yunivasĩtĩ, makehĩta affidavit makoiga matigũcoka kũbingana nayo. Maugĩte gwĩkururia kwa marĩhi ma aikari arĩa maneanire mĩgũnda yao kumanĩte na kwaga kwa wendi mwega wa gĩũteti kuma kũrĩ atongoria gatũndũ ya mũhuro. Ndingĩconoka ngiuga mũjumbe witũ ndakoretwo agĩtũnyita mbaru thĩinĩ wa ũhoro wa yunivasĩtĩ. Gĩtũmi tũtiũĩ na no twende mũthenya ũmwe gatwĩra kĩrĩa kĩgiragia tetere yunivasĩtĩ. Tondũ ta rĩrĩa president arokĩte gũkũ harĩa Rwabũra kũhingũra maĩ ndaririe ũhoro wa yunivasĩtĩ. Mũndũ ũrĩa waririe ũhoro wa yunivasĩtĩ nĩ Kiambu women representative wa Mũratha, no ũcio nowe akoretwo agĩtũrũĩrĩra. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa aikari matharĩrire taito ciao na cikĩgarũrwo, matirĩ mamũkĩra mbeca cia ngarama ya mĩgũnda yao magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo. Gũtirĩ ũndũ tũhotaga gwĩka thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, tondũ rĩu twatarirwo kĩrĩa twatarirwo twerirwo nĩ gũthama tũrathama. Ũguo mũndũ angĩenda gwaka gaka gũkũ ndangĩaka nĩ tondũ wĩrĩtwo nĩ gũthama ũrathama na gũtirĩ ũndũ mũndũ ahotaga gwĩka. Rĩu maroria thirikari kũrĩkia marĩhi ma mĩgũnda yao nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ihoya ritũ nĩ atĩ tondũ nĩ twaheanire na tũkĩheo awardiri na twaheanire na ngoro theru rĩ, na tũgĩtarĩrwo na tũkĩiganĩra nĩ ũrĩa twaherirwo rĩ, tũrenda tũrĩhwo nĩgetha tũhote gũthiĩ kũu tũrathi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũtomo gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.